Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Andĩkio hihi icigo iria ingĩ ũrĩa cikarĩte no tũgũkorwo tũkĩingĩra icigo itiganĩte kũrora kũrĩa maguta makĩrĩ na kũrĩa manyihĩte. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ athingatĩte rũhonge rwa igoti gũteyanĩria itua rĩa kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kũgathĩka baĩni cia hau kũrĩa arĩa marauna watho wa barabara itemi-inĩ ĩrĩa gũthaitĩra mĩoyo. Akĩaria igongona-inĩ ĩrĩa kĩririkano kĩa hamwe kĩa andũ 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Matangini barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Muiga, Kindiki athingatĩte matereba kũrũmia mawatho ma barabara-inĩ makĩria ũrĩa wa kwaga gũteng'eria ngari. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ yũrĩtio gwaka njĩra cia kũhũthĩrwo nĩ atwarithia a baithikiri barabara-inĩ ĩyo. Mũtino ũcio ũkĩgwetanio na igeria rĩa ndereba wa rori ĩrĩa ũrageririe gũkuruhania akĩgeria kwĩthema mũtwarithia wa mũithikiri. And we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives on our roads. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways.